Andũ manyitanaga me gĩkundi, mwanyitana mwĩ gĩkundi mũkeĩta rĩtwa na kumania na hau rĩ mũkanjia kũigithia na bengi ya Equity. No ndeto ĩyo yothe ndingĩhota gũgũtarĩria wega ta ũrĩa ũngĩtarĩrio nĩ Njoki. Na Njoki mateithanagia ũhoro wĩgiĩ kũrĩma thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Na gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko na gũtwara indo ciake thoko rĩ, ta menya ũyũ nĩwe ũcitwaraga thoko. Ĩ gwakinya nĩ gũtwara mbeca ciake kũrĩa aigaga, nĩ egũtwĩra. Andũ nĩ matigire kũigaga mbeca thĩ wa matĩrĩthi. Rĩu reke tũtarĩrie ndeto ĩno tũhote kũmĩmecha kũmĩmenya ũrĩa ĩrathiĩ. Ne haha by the way mũrĩega kabisa Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩ tũngĩgĩũka. Ũcio nĩ original. Ũkai, ũka ũka. Ah, Nĩ ndona gũkũ rĩu tũrĩ biũ biũ. Rĩu rĩ, amba ũgeithie mwĩroreri nĩgetha onake ambe aigue tũkinyire. O mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ndamũgeithia. Gũkũ nĩ Njorunjo Farm, tũrĩmaga nyanya, tũkarĩma cucumber na tũkarĩma hoho. Na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mwena wa kwendia. Ta rĩu haha nĩ gũcagũra tũracagũra nyanya. Nĩ tũcagũranagia twaruta mũgũnda tũtiendagia ciĩrĩ o ũguo. Nĩ tũkoragwo na grade 1, grade 2 tondũ twendagia na kiro. Kwĩ nyanya yagĩrĩirwo gũtuo ĩ ngirini, kwĩ yagĩrĩirwo gũtuo ĩ rendi, tondũ kũrĩ thoko nĩ ĩrathiĩ ĩkĩringanaga. Hihi inyuĩ nĩ mũkoragwo na ũndũ ta ũcio? Na rĩrĩa ũratua nĩ cikoragwo cihanaine cia nĩ mũtukanagia cia greenhouse na cia gũkũ nja? Okay, nyanya kũringanaga na customer. Kwĩ mendaga ĩtarĩ njĩru, acio tũkamĩkĩrĩra kando. Kwĩ mendaga njĩru, acio nao tũgekĩra kando. Na tũtitukanagia nyanya cia greenhouse na cia nja, twĩkĩraga kando kando. Ĩĩ tondũ ona customer a greenhouse ti worse a ici cia nja. Mũtigĩrĩte atĩa atĩ nyanya cianyu mwĩ thoko-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, o mweri o mweri o mweri mũkoragwo mwĩ thoko-inĩ? Gũkũ gwitũ gũtirĩ hĩndĩ kwagaga nyanya, tũhandaga nyanya o mweri nĩ tũhandaga nyanya. Hihi mwanacemania na thoko rĩrĩa tugaga atĩ nyanya nĩ nyingĩ mũno nĩ cirauma mwena na mwena cigakorwo thoko nĩ nyanya nĩ cingĩhire na rĩrĩa ihinda ta rĩu rĩakinya rĩ, mũkoragwo mũgĩka atĩa? Na nĩ gũthiaga ũguo nyanya ĩkaingĩha mũno thoko, no nĩ tũkĩgeragia gwetha thoko tũgatwara kũndũ na kũndũ. Kiwango gĩa customer arĩa mũkoragwo nao kuma customer ũrĩa tũngiuga nĩ customer ũgũraga nyingĩ o nginyagia customer ũrĩa tũkiugaga nĩ customer a kibanda. Customer aitũ nĩ a mĩthemba yothe, ta rĩu gũkũ twĩ Rwai, twĩna customer kuma Dodora, acio mendaga nyanya ĩrĩa medium, kanyanya karĩa kanini, na Rwai, mama a ibanda ũguo, na nĩ tũkoragwo na suppliers arĩa makuaga nyanya ya greenhouse, twĩna customer makoragwo kũrĩa City Park, makuaga nyanya ĩrĩa ndungu. Nĩ tũkoragwo na nduka ĩ Kiambu Road, thoko ĩtagwo Nairobi Farmers Market. Twĩna nduka hau ĩtagwo Njorunjo Veggies, na indo nyingĩ citũ nĩ tũtwaraga tũkenderia hau. Nĩ tũtwaraga nyanya hau, nĩ tũtwaraga cucumber na hoho, na rĩrĩa twĩna gĩtũngũrũ nĩ twendagĩria hau. Gwakinya nĩ marĩhi, hihi nĩ nguona hangĩkorwo he haritũ tondũ ndakĩigua kũrĩ na andũ me okorwo ta mwena wa Mombatha, okorwo nĩ arĩa maragũra kuma thoko ya Marigiti, arĩa maragũra kuma thoko ya Machakos, hihi ta tũtarĩrie mũrĩhanagia atĩa kana ũrĩa warĩkia kũgũra rĩ, hihi ekũmũrĩha na njĩra ĩrĩkũ? Mĩrĩhĩre ĩrĩa tũrĩhagia nĩ mĩhũthũ mũno, twĩna paybill tũhetwo nĩ Equity nĩyo tũrutithanagia wĩra nao, ũguo ithuĩ tũtirĩha, mũno mũno tũtioyaga mbia cash, no no gũkĩrĩ arĩa marakua nyanya nyinyi. No mũndũ wa nyanya nyingĩ ciothe tũrĩhaga na paybill ya Equity, ona ĩ haha. Ũmũthĩ tũretĩĩra tũkauga atĩrĩrĩ, twĩna mũiganania nĩ tondũ atigĩrĩra atĩ we harĩa ũrenda gũkorwo rĩ, nĩ marahota gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na tũrauga acio nĩ Equity. We mũhotete atĩa kũrutithania wĩra na bengi ĩno ya Equity, na hihi ũrata wanyu we wĩ ta mũrĩmi ũkoretwo ũhana atĩa? Okay, Equity nĩ ĩtũteithĩtie hanene mũno. Twambia kũrĩma gũkũ nĩ twa, to twakĩrĩ arĩmi erũ a nyanya na nyanya nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno. He hĩndĩ nyanya itũ yokire ĩgĩthũka, ĩkĩrĩo nĩ tũtambi mũno na ĩgĩthũka nyanya ta ĩka 7. Ũndũ tuonete ta tũtegũthiĩ na mbere na kũrĩma. No Equity nĩ yokire na ĩgĩtũnyitĩrĩra, ĩgĩtũhe mbeca na tũgĩcoka tũkĩrũgamia wĩra witũ rĩngĩ. Ũguo mũrĩmi ũngĩ wĩna hau, ũngĩenda ũteithio, ũngĩenda gũthiĩ na mbere, no enyitithanie na bengi ya Equity na nĩ megũtirithania wega. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ ona kana mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra nyanya thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, hihi ta tũtarĩrie na tondũ to nyanya mũgĩkoragwo nacio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kana ona ũndũ ũngĩ o wothe angĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ, hihi angĩhota kwaranĩria na inyuĩ na njĩra ĩrĩkũ? Andũ arĩa othe mangĩenda gũka kũgũra nyanya gũkũ gwitũ, mũgũnda witũ wĩ Rwai Bypass, na mũgũnda witũ wĩtagwo Njorunjo, Njorunjo Farm, na nĩ tũkoragwo na nyanya hĩndĩ ciothe. Namba ĩrĩa mũngĩtũnyita nayo nĩ namba ya 0727 21 45 93, na twĩna nduka Kiambu Road. Thoko ĩtagwo Nairobi Farmers Market, nduka itũ nĩyo ya mbere hau. Mũngĩthiĩ hau nĩ mũkũgũra nyanya ona nginya na wholesale. Hau mwaigua ũhoro wa handũ gegwĩtwo harĩa Kiambu Road nĩ Thĩndĩgua. Ĩti Thĩndĩgua? Nĩ Thĩndĩgua. Good. Andũ arĩa moĩ Thĩndĩgua wakinya hau Farmers Market ngwĩciria ĩkoragwo hau na no ũingĩre hau na nĩwakĩigua nduka yao nĩyo ya mbere. Koguo nyanya ciothe andũ a Kiambu mũriganĩrwo nĩ kũrĩa mũragĩraga mũgĩrage hau ha Farmers World. Twendia kuonia mũrĩmi nĩ ũyũ mũtiona kũrĩa cirarĩmwo. Nĩ original gũkũ nĩ kĩara ndoro na gaka ndikwenda kwanĩrĩra gaka ndĩrenda gaka nĩ gaitũ nawe gaka ndienda maigue. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ njohoro iria ũiguaga mũkahũro wa kũrĩa Equity wa atumia ũkaigua atumia mangĩcokanĩrĩra ũguo nĩ ũiguaga ta harĩ kĩndũ mũndũ angĩmuramura kũrĩa kwa Equity. Ĩĩ Equity atumia mangĩcokanĩrĩra rĩ nĩ mateithagio ona hena atumia maracokanĩrĩire arata akwa nĩ matũraga gũkũ mendaga kũrĩma makaga mbeca makĩria nĩ ũndũ wa wenji wa maĩ wĩna goro mũno. Maracokanĩrĩra gĩkundi gĩa atumia 20 na nĩ marateithirio na nĩ marambirie kũrĩma nyanya na gũkũ Kithimani. Wow. Na manjia gũkorwo makĩrĩma. Me mbere mũno. Ta menya kau nĩ inyuĩ ndaiyĩra atumia. Gaka ti gathuri gaka rĩu nĩ gatumia ndaiya hau thiri. Koguo angĩkorwo mũrĩ atumia rĩu arĩa mũcemanagia mũkauga atĩrĩrĩ nĩ mũkahũro. Rĩu mũnyite mũkahũro ũcio mũthiĩ muge tũkoragwo tũhana ũũ. Mwenjerwo handũ mwanjĩrĩrie gũkorwo mũkĩrĩma na production yanyu nĩ gũkorwo ĩrĩ njega. Nĩ tondũ ũndũ nĩ mũhũthũ kũhingũra account. Thutha wa kũhingũra account ũthiĩ ũikare thĩ ũmĩre rĩu thikĩrĩriai rekei tũtirithanie njetherai kamũgũnda kombora. Thutha wa gũkombora mbegũ nĩ mbeca ciga coka o kuo makũnengere cia mbegũ ũka ũhande mbura yage kura na kũmere enjai irima maĩ taha itĩrĩria mboga mboga kũra rehe mboga harĩa farmers market citware hau endia marĩhe ongongerera ĩtakĩmithio kegeke mũgambo tũthondeke mbia twaikĩria nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho.